ni twacokereria thiini wa tafarira ya Mugithi Live toria ngukwirite riu tugugorwo tugitwarana imwe kwa imwe nginya thiriria ciri handa thaa thita cia utuko ni tafarira ya Mugithi Live utigirira Friday yaku ni yagirira muno makiria nie ukanjeta Wangari wa Makomi kana wenda ukanania Kapienga. Karibu sana tukorwo tugitwarana na njira njega twina MC Gikara tiwe one inde ha ndari kana riri ni ndagitari ndui gwira nire thianga kuria ruraya muno na nduri kuria ruraya ri ko wina gathina uthi ndagitari akwandikire wega agakwira resort ici twara rumu iria wathie rumu ĩyo magakwira tuona pole sana wina gathina na ni ugwika operation na ni gukorwo wi sawa thutha wa mathaa meri matatu ko muthondeke riu ndari thibitari ingi urakora gire wandikirwo ni ndagitari ukerwo twara room 4 wathie room 4 ukoya ndagitari iga hui ndakwa tuguthinja we tugukwambura nginya oroima hau uringikite ona utathinjite ara ndongeona thinjwo ndungiukira we ni guguthitura alafu ndie kana mwarimu ungi ndie he matharau mangi makirite makiria na matharau ri ni riria utari onaki ringi mbeca irio nacio ri ciringi 30 cia kurugithia gutinangithia thukuma no riria wi haria ugitinangithio kindu githaa gya thaa 10 ugitinangithio nyeni ri gathoko-ini ri kiruru matharau kirugamite buciri-ini yani matharau mangi urotagime ocio no etawa MC Gikara titwina wa muthoni kimundu kia wana kimundu kia wana Gai niki riu ma Gai niki mutakana githungu wewe ni uto nina aturatheka ati mundu atheka ati ari thungu tuthekana riu ne thiku iria no moge koi uri okoraga ona ari bengiro nginya akue kihurda atire wa muthoni thiku ici igire urathire riu ni uratheka nginya githungu uthie ndathire ku urambukire na ndege ogutweni oro wagithie wiki tugeka atia atiriri Kenya mengwire ndi mutume ngeithi no ni andu a 2NK sako kuria Karatina itari wa 2NK atwarithagia KCL 833A ni muthuri murata akwa atire kapia ngaria gukuona gwire salululu ndageithika muno makiria nie kwanja ngutumitwo ngeithi ni mundu gwitwo Macharia wa Irimu ajira ati mena wa cira wa meto rundirikanie ati wa cira meto ati menake ngugeithie muno wa Macharia Irimu ni kwega muno na ni uramate muno niguo kuratuika ati ona ngene ndwiriga kumuhurira ngene wa karia ni tere gucemania nake oyo urarugama kiria MCA kuria kuretwo ni githunguri handu yes okay ati utige kumate oguo namba no iria matiri baracenjia ngena wa karia tukwendete baba itu tutige gute yes maundu makihana oguo thiini wa Njata TV utheri wa ruriri tukumerete ni ariganira ni acokirie macicio ni kio ariganira ona tiga oguo ona ni ngutumitwo ngeithie endi mundu ni mundu gwitwo riri etagwo Gicoki wa United koragwo haria njiro ni muthuri murata akwa mena cousin yake ogwitwo Mathenge Sorai mandu mamaja ndukageithie mundu ungi ugeithie endi mundu toni ariganagira muno mena Kamau Mosmos endi mundu ungiruta miwe niyo ndingikuriganwo ningi mundu wiyandikite no ri we no muririkane no ha githuri-ini nikio ariganira muno makiria no twina ungi andu matai marona nake ngure manegenete kuria Facebook we haya no mena marakimuona makoria kana Ija Queen ino ri na niguo metereire heo eno naija ogao ario gukundere kundu athiete ni gukorwo akiingira thiini wa mitambo icaritari kuraihu gwetwa kuria unyitanire na ithuĩ no twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira kibugu 7 kibugu 1 7 no ngikingira thiini wa Facebook citu ni ugutukora hau na ni tugukorwo tukiaraniria na njira yegemaine wa mso.
Oyo. Tuine riu. No kinyanya mbegure horonge. Haro ni mbogo. Haro ni mbogo. Ona kana wake 2NK. Atira ngugeithia muno. Nadia na ngari KCJ. Icio ingi na ikara na huko Mathare North. Riu hau kwanza niho hatarajaka muno. Ikaraga. Haro ni mbogo nikuga muno wega muno. Thie na mbere na gutukua wega. Amathani. Mundu randumite. Oreko ninge? Anjira he rwimbo aiguire no ndahota kundariria wega. Anjira atiri. Ukifika kule, ambia Muthoni ni vile wimbo. Ululu mwana. Ululu mwana tiga kolera. Ululu mwana tiga kolera. Tiga kolera mwana nyokwa neguka mwana. Tiga kolera mwana nyoka neguka mwana. Kolera kokaka nerudire. Kolera kokaka nerudire. Direnda na ciarage toi kwogithia koka. Direnda na ciarage toi kwogithia koka. Mwana tiga kolera. Mwana tiga kolera. Kwanegoka mwana tiga kolera mwana. Kwanegoka mwana tiga kolera mwana. Nuru kwendaga. Nuru. Alafu. Araigire ru. Afu hero bobu gwite moina. Atia. Rwa JP. Na niguo kwira Eddie Mundu hendu heka ndo JP inaga. JP okuine tore ria kuga oha mwana na tauro ni tuthie. Ha? Okuinaga atia? Oha mwana na tauro ni tuthie. Niko kuera igando kola kiondo. Igakuga chunga soi. Kodia kugera bere sweetie. Guru do direga. Do JP akina no nginya koiga Eli sodu. Akatare mutwe mwega. Ai. JP akatare mutwe mwega. Akanema. Ndakora. We akatori horo waku. Akanema. Ndukoragwo mutwe mwega. Riu nie ndagutaria na ndira mutwe mwe. Kautagira gatombe twita kairitu kau kanaija kau na kogoka keganithie toguo kapianga karigia kwiganithia kanaija kwini keganithie. Kanaija buru ukaweganithie buru. Mama Sudu Ubalana Tosuki Subilo Belango ya Bato Tukwela Yanga ina sheri Sukaleli Tama Sudu Naebaki Tukaseko Tiga Mae Yanga ina mobali Nangae Bantalombo Kaba Mama Kongo ya banate, oya
Haru
aniorana tukahothia ngakoya endia
Haya. Kapianga. Ya noine. No dance. Tusokere hau korasi. Hena ki. Motiga. Haya. Ati huwa. Digeria. Kurugutu. Ngakeo ne koyo ya kareina. Wa. Gai, tradio huo. Paloma. Agithaka. Kawage play. Wamodoni. Gai. Wao. Igwe adu madam we hawo atia. Madam. Madamo. Now wow. You go kill us now. Hi. Now wow. Wamodoni. Newe to kweta igwe. Madam Oga. Ogana. No igwe kwa kanete. Leke ngwire. Ado nebu nekugereria. Etagwo Paloma Dinaija. Queen. Na no mwaka wekire. Na no mwaka wekire Dinaija. Naija Queen. Yes. Wamudhoni wewe ndio kuota. Roremi ndio kulitohia. Anajua Naija Queen. Yes. Ne Paloma Dinaija Queen. Paloma D Naija. Asa hautegeta take. Asa murori ya utwira. D. De.
Paloma kana nĩ atĩa ao yathomete hĩndĩ ya analog iko ici nĩ marathoma abukudu ndakĩmenya maũndũ mau ndakĩmenya nĩ Paloma D na Queen nĩ abatia andũ mũno makĩria. Thank you Paloma, andũ makenete mũno makĩria. Mũndũ wa njĩra wĩ miji asa njĩro miji ciĩ ndio wega ta njĩrai miji we nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩgondoro Rianyitania no wega. Thengio muno ni guthie na mbere gututumagira ndumiriri nguhi. Samuel Getimo thengio muno uranjira wi mitambo-ini wi haria London Hilton ungiciria kuu ni kwa muthoni ateko London Hilton ogwete tu Naikuru ate Naikuru haria London haria London Hilton Naikuru ni waratwirorera Naikuru yakuhania na ni waratwirorera ri. Asante sana ni gwikira thini wa mitambo ya Njata TV. Mugithi wikuo muno guku Barisho Kirinyaga ni Kagumo Josh Singer mitambo-ini. Shiro wa Sarani arauga nginya mwana wake uria wa wiki angacigana mitambo-ini sana. Wazito acio mathakirerwa Samido mutwe mwega ucio tagwo yori kuma Dagureti mena switi wake hau na ni maregire gukoma me mitambo-ini. Kirato ni gia kou salimia Paloma sana na umwire okage kainge ucio tagwo Pole Shicks kuma mwena wa Kiambu tithwe touga wa muthoni no igua Joy from Soweto arauga miji iko ndani. Thank you muno mundu gwetwo Chugus from Ishagaki urauga ati Paloma ndakaume gukwa tathakitirwo wa Subu na hope anasikia Ng'ashu wa Juja. Asante sana Paloma ekuo muno Shiro kutoka Kikuyu tuthakira irwa wa Kahaf mutigaire wa Kahaf. Asante sana, congrats to the team iko juu sana. Madam Musio Esawa neithe wa Fred kuma Bamburi. Asante sana Juja wako tuned sana. Ng'ashu wa Juja asante sana. Zam kutoka Embu asante sana uko kwenye mitambo. Mmetumaliza hapo tutige koma mothe murage komia ki Joy wanyo iketa ikara mitambo-ini maundu bado ndio tunaanza. Aish Paloma uko top sana ni mureithi wa nikiwa Rombo. Asante sana mundu gwetwo Josephat kuma kuria Ebru mwena wa Naivasha gitao kuma Maunaro. Asante sana unatupokea vizuri kuria ndume haria riri wa muthoni Mwea prison haria gathingiriri officer Jero na prisoners wote tago gathigiriri gathigiriri officer Jero na prisoners wote na Mwea prisoner officers ni ndramwira mutigithikiririe mutireke mwirwo Mwea prison officers kwa football officer Njero na prisoners me mitambo-ini kwa githaka reke twambe twende ndumiriri cia onjoria ni tugucokereria.